Simon Ngugi Kibe kana Simon Kibe wa njera-inĩ citũ ta ũrĩa oĩkaine na ũrĩa ũkoretwo akĩrehe tabarĩra cia njera-inĩ citũ wathire kũ na watheti kwĩremwo ceceni-inĩ ya Inooro TV rungu rwa Royal Media Services nĩ arĩkĩtie gũbutwo wĩra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ ceceni ya Inooro TV makiuga rĩu Kibe nĩ atigĩte gũtuĩka mwandĩkwo wa Inooro TV na Inooro FM na oho ndarĩ na hinya kana rũtha rwa gũtabania mĩhang'o o yothe rungu rwa Royal Media Services. Simon Ngugi Kibe nĩ atigĩte gũtuĩka mwandĩkwo wa Inooro TV na Inooro FM iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Tũrakũmenyithia atĩ Kibe ndarĩ na hinya kana rũtha rwa gũtabania mĩhang'o o yothe ta mwandĩkwo wa Royal Media Services. Kũringana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyaga gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũratuĩka Kibe nĩ akoretwo agĩtia andũ mahaki nĩguo kũmamemerekeria ng'ano ciao, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana nĩguo ciũngĩrĩirie gũbutwo wĩra gwake. Ũyũ nĩ mũkwa ũmwe wa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyaga nenda-inĩ magĩtetia Kibe gũkorwo akĩmetia mahaki. Yes, hi guys, muriega. Gwenda kwaria na Gikuyu na lugha ino ya Gikuyu tondu there is a matter imekuwa ikienda viral. Kuna this case, yes, my son was assaulted by a neighbor mwenye alikuwa a relative to my neighbor mundu okite gushera wa kuria apartment ile no chikaraga na out of desperation ya gwetha justice ya mwana wakwa ni ndendire Kibe Dami Street ona twa Miss Hando na twaga Justice Kasarani Police Station Kibe uria wa njera-inĩ citũ Inooro TV ndamhorire thimu ngĩmwĩra kesi ĩyo na akĩnjĩra nĩ kesi ĩraninde ũteithio na nĩ ekũmĩingĩrĩra na nĩ ekũmĩpost na nĩ ekũmĩthiĩ viral nĩgetha nyone kĩhoto. Rĩrĩa ndahũrĩire Kibe anjĩrire nyandĩkĩra ka message karatarĩria ũhoro ũrĩa wothe wathire na mbere na nĩgetha hote gũgathoma na nĩ ngũtũma andũ akwa a media koguo thaa ici ũnjikĩrie 10,000 tuone cia maguta. Na to be sincere, actually I just take 15. Ngimera ndikiona 15 kuna ithano akijira igikie 10. Daikia nĩ expectaga Kibe okay. Na ndokire ajirire muthenya uyu ukia kiti okay he muthenya uria ajirire ni tukumit. Akijira story yo yaku ningoka kumikava Friday. That is Friday ya Good Friday. Friday yo nyine ndetereire Kibe na ndajaririe. Waine niguo ajirire ndekurikana ni thiguku ati kamera ciothe cithiite gukava maundu tondu ni thiguku ci busy. Agicoka akĩnjĩra he andũ akinyire nginya akĩnjĩra nĩ egwethaga andũ a TV47 amatume. Hau niho ndambirie kũgĩa na doubt na Kibe tondũ nĩ anjĩrĩte mũthenya ũrĩa gũka Saturday Friday yo yathira nĩ ndamũhũrire Monday, the previous Monday. Na Monday akĩhana rĩu tambia rĩu kũnjarĩria ũru akĩnjĩraga iyo story ti mwaki atĩ nĩgetha tũtengere gũka kũmĩkava. Ndĩna calls ciothe tondũ twaria nake rĩrĩa ndambirie kũigua ti mũndũ straight. Actually I started recording. Na Kibe rĩrĩa ndĩratwĩkire ndamwĩta okay niĩ ndiarĩ na issue actually 10,000 nĩ mbeca no ti mbeca ingĩthumbũra atĩ itume ngũthũkĩrie rĩtwa Kibe no kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ andũ aigana wanatunya mbeca tondũ ndapost ndakũ expose andũ arĩa mapostete hau makiugaga Kibe nĩ ndamũtũmĩire mbia kathega story ya cũcũ itworire Kibe nĩ ndamũkathi I mean we prison or something andũ arĩa mapostete hau makauga mbeca irio matunyĩte nĩ andũ aingĩ mũno nguga atĩrĩrĩ niĩ Kibe ndikũĩ mũno beyond mohoro-inĩ no ũndũ ũmwe ingĩkwĩra tiga kuoyaga mbeca cia andũ kana appreciation ya mũndũ ĩtondũ aingĩ tigo kũrĩha makao makũrĩha nĩ tũĩ wĩ mwandĩke nĩ Royal Media mũndũ rĩngĩ akoragwo akĩenda gũkũ appreciate na appreciating I don't think nĩ kĩndũ kĩũru no rĩrĩa wera mũndũ ndũmĩra mbeca njĩkĩre ngari maguta cia Royal Media njoke kave certain news ũcoke wakinya nĩ thaa icio iria bataire mahinda marĩa bataire gũkava kana mahinda mathiathia ũkambia gũtwara mũndũ ugakinya handu kinya mwaragĩria ũru. I remember a time you told me ona nikio we wa frustrate ni thigari. You see, niĩ ngũkĩte kũrĩ we ũndeithie na ndiuma na maũndũ maingĩ na nĩgetha nguonie nĩ appreciate your effort wanjĩra atĩ ikia 10,000 nĩgetha okorwo he maũndũ mangĩ mũkwendaga gwĩka rĩ mwambe gũtige kũmeka mũke mũndeithie. Ũguo nĩguo wanjĩrire kesi ĩyo nĩ very serious na hĩndĩ na message wanyandĩkĩire no kĩnjĩra nĩ kesi ĩngĩrandi mũndũ to prison na nĩ ngũka kũmĩkava. What happened? Hatie na thĩna ndiakĩrĩ important to you. No rĩu rĩ why ũharibia Royal Media tondu niĩ rĩ wanjĩrire ndĩroka na ngari cia Royal Media na niĩ ndakũhũrĩte tondu wa Inooro TV. Niĩ ndikũĩ beyond Inooro TV. Okorwo ti Inooro rĩ mimi sikujui ndiakũĩ we Kibe we niĩ ngũĩ we Inooro na nikio ndakũinvovira nikio ndagwĩtire. Rĩu haha ũratinda andũ maratinda makiuga agatũmĩire u mbeca Kibe anjĩrire reke ngũikĩrie namba ĩrĩa ũgũtũma mbeca na namba ĩyo nĩ ĩroka David Muna
Ado matige kotida hama kibaga agani account yake. No tumaga besha account. You cannot send money to account. And me being in the media, I mean in the you know the moini. Dire hede ige kodo dio ikibe. Kana ajigeria mundu tari kibe besha. So he himself ni ajerire ikiaria beno na ni ametumite na gaikia bia. Ask David Muna, do I have any business that I had with him? Yatumite ni mugeria giriko mire besha nini muno kibe. Cha gwithukiria ritwa. No kiuria gya kwani riri. Niga no tunyite besha icio iminite yalo tondu hari ni ri kwaria mai giriko mire ngithie Sunday tugithie lunch. Joke dware ciana haria tu reverse icithake. Ndigwĩcia ni ndigagia kindu. Ni besha nini muno. No ndrenda ko imagine he mundu tunyite igire. That means everything to them. Ucio wa ici winaguo ni muru. Na kila ndakaria ndauga ni go take video no. Ni tondu kibe wana ndako ni ndakwandikire na ngikwira story no the ni go mikava warega ko keni postira tondu wajite ndikari na mundu ungi wa Royal Media, I mean wa media we no ukava story yo. Wajirite ndikari na mundu na ngithia bite kwa ndiraritie na ndirakirite kinda ndire shoot my video ya nduri watira everything ngipost kinya video ndiraragia ndeto cia kuimo justice ya mwana wakwa nginya ria ndironire ni kwa norangua hau niho ndiradecidire kwa na ndakwandikiire na ngikwa alert na ngikwira waga kunjokeria bia ciakwa nie nigwi postira story yakwa ngietha justice ya mwana wakwa. What did you do? You did nothing. Urahuragira thimu kanjira atiriri ati deko boy tamatumire ka message. No ndiratumira message nie. I had no business with David Muna when wandumeire namba yake ngimwikiria bia. If he can prove we had any business, how no ngijira nie na David Muna no ona ndidamuona nyi mundu ria joy niwe David nani uyo kibe wa Inoro uyo niwe joy na wajira jikie besa hau niho ndaikirie riu kira boire muno ri ni gukorwo wona ndako expose na ndaugura story no ri kibe urathire uratu delete to message turatwaragia tu horo wa kiria wa story ya mwana wakwa uratigia story ati nie hare wajirire guikirie nyimbo ciakwa ndera kibe de muini ndamwira story yakwa na ndamwira na de muini akinjira no nyende undumire nyimbo ciaku ndicithikiririe nyone kana ni gukurifaira kuri ni gucikiria kuri andu aria mahuraga nyimbo. No kijira wina sure gorenda kuheo ndio Inoro on Sunday. Ukijani uri huragira nyimbo icio hau. Tutiarire horo wa ati ko ni promotera kana gukuri hatia ni kana guku appreciate we never. Na ungikorwo ya handu twaririe present that. Gutire handu twaririe nie. Na wanga toro wa nyimbo actually it is not important for me right now. Kira important. Kibeni ne joy boost nyimbo, igenda ko boost ni go boost. Niye ne joy kurihira nyimbo ciakwa, igenda kucirihira TikTok, igenda kurihira rwimbo rwakwa YouTube, igenda kurihira anywhere. Ona igenda gwikira advert TV ne. I know I can do that. So niye uti handu ndagutita my market na ne joy ndore gipindi kia wini. Ndore program one uranaga ya wini. Na program yo horo wigie borithi na njera ni iratwara na that's why I contacted you. Ndukageria kuhenania hau ni haraboire. Urarutire message icio uracoka urera mundu anga your aunt kwa ngau anga your cousin ahurire ati ni muthigari anyenderie guoya ati nie nego thitango na defamation ati ni tondu ni ndauga ni wajitirie besha ngimwera ajiraga ati go to the police station you report it ngimwera die borithi ndirathie ku report ye ngikora no defamate ori tori akirito le expose tori na ni arona ati gutiagirire ngiuga yeye aende ani report nie ndina wira wakwa wa present. Number 1 I have records audio sure all the twa communicataga ukinjuria atiriri ngirisi 10 uratumire ri gucokerie tondu riu ri uhoro uyu waku ri ni warituhaga niki tondu akwiri rudisha pesa yangu no ni urauga ni ugucokia wano nduracokia you know how to play with psychology za watu and this is very wrong. Tiga gutunya andu besha, tiga gutumira gite kiu giaku kana position yo ngai yakuhete Royal Media gutunya andu besha na this should go to any other person ku appreciate mundu tiuru. I do ugithaka rwimbo rwakwa na njigwe ni wathakira nie ona how digiragia radio station ona digiragia television. I will appreciate you in my own way and my own ability. No horo wakwira mundu ndumira njeke na mundu agwikirie na ndugwika iyo ni tura mundu muno tondu trust me you me Kenya tiko huthu mundu ndagira ngiri ciake 10 agwikagiria uguo twina ciari gicagio ntikabaigia kirima mitu athi haria nyahururu anyume gacai yes na aria kanyama choma no ndigetikira no tia kuhenania ariama ongea ukweli na eventually after ku expose his ulizituma you sent the money back. Yes you did. Utige kuhenia andu ati aga ni atumeire fake account aga ni do ni wewe nilikuwa nimetumia na ulinitumia namba ya Muna and I had no business with Muna. No korone you are partner in crime. Muhithaga obwo kirio ucio nigetho but ndakiri I had the audio na ndakwira ndina audio uli cool down na ukanirushia pesa na ulikuwa unataka kunishtaki na defamation because you knew I don't have those audios. Ukome notige wishiwe kibe Kibe uria nowe mwene Simon Kibe Foundation iria ni ya guteithiriria andu na makiria aria maumite njera-ini kana makarikia cioho itiganite guku bururi-ini.
Akoretwo akiruta wira Inoro TV kwa makiria ma miaka 10 agitema itemi nene hari miturire ya andu matiganite. Thutha wa ndumiriri ya gufutwo wira gwake ni Royal Media Services, Kibe ni arikitie kurekereria ndumiriri rurenda-ini rwake rwa Facebook akiuga haha tiho mwisho wake, kuona no wa guthie na mbere na kumemerekia guku nenda-ini cia ukinyaniria. Ino niyo ndumiriri iria arikia kuruta. My creativity and hard work should never be taken for granted. It's God-given talent. Welcome all to Simon Kibe Jaba TV. Onawe twika Jaba tondu nie ndi Jaba. Social media: Simon Kibe Facebook, YouTube and TikTok. Simon Kibe agikiuga ati hard work yake kana wira wake ndubati gukorwo ukioyererwo uri undu o munini uguo ni tondu giki ni kiheo ahetwo ni Ngai, na akirikia gukira arumiriri yake makorwo makimurumirira kuri uguo nenda-ini ciake cio kinyaniria na kuri araita Simon Kibe Jaba TV, na akirikiriria na kwira arumiriri yake matwike Jaba kuona onake ni Jaba. Riu akirikia kuga ati arikoragwo akimemerekia thiini wa nenda ciake cio kinyaniria kuria mwena wa Facebook ni Simon Kibe, undu mwena YouTube hamwe na kundu kuikaine ta TikTok, na arumiriri ake magikimutumira ndumiri cia kumwendithiria mawega. Ino ni imwe ya tabarira iria aneka na igatwika ya kiguni kuri andu matiganite. Simon Kibe na uria urehaga tabarira citiganite thiini wa Inoro TV, na uria nowe mwene Simon Kibe Foundation iria iriga kurugurio mwaka muhituku. Foundation iria ni ya guteithiriria andu na makiria aria maumite njera-ini thutha wa kurekererio, ona kana aria magikoretwo makirikitie cioho itiganite kuma njera-ini guku bururi-ini. Rucini rwa umuthi Simon Kibe ni agikorirwo akirekereria ndumiriri ya kieha, na ni wiki imwe tu thutha wake gugikorwo akirehe rugano rwa mwanake uwikaine ta Dennis Kimani tabarira-ini ya njera-ini citu, na uria ukundikitwo kioho kia miaka 15 thutha wake kuigirirwo ni akorirwo akinyita muiritu wene kia hinya. Aihũirwo nĩ ruo rũingĩ na maithori, Simon Kibe athire rurenda-ini rwake rwa Facebook, na ino nĩyo ndũmĩrĩri iria agikorirwo akiruta. Nĩngũgũthomera. This is among the saddest stories I have covered 2023. Sometimes I pretend and try to be strong when doing the interviews on Njera-ini Citu and Wathireko, but deep in my heart, I feel sorry for our people. Nindiriandika ibuku one day, praying and working hard for this brother. Deno, trust it shall be over soon. Na Simon Kibe uguo niguo agikorirwo akiuga ati rugano rwa mundu ugwitwo Dennis Kimani ni rugano rwa kieha muno, na ruria rutumite akorwo ena kieha muno thiini wa ng'ano iria akoretwo ekite mwaka uyu cia tabarira ya Njera-ini Citu. Aho ni akoretwo akiuga ati rimwe ni akoragwo agitua eri sawa riria areka interview cia Njera-ini Citu, na muno makiri agika cia mbeu njithi na oho tabarira ya Wathireko, no thiini wa ngoro yake akoragwo ena ruo ruingi muno tondu akoragwo akimenya aciari kana andu aria morite kana aria mohetwo makoragwo na ruo ruingi muno. Naho agikorwo akiuga ati muthenya umwe ni arigikorwo akiandika ibuku na ni aragikorwo akihoera na akirutaniria muno makiria ni undu wa mwanake uyu uragitwo Dennis Kimani. Agikorwo akiuga ni areho ati maundu ma Dennis ni magugikorwo magigiuka wega thutha-ini muno makiria, na Ngai akiri gitini na ni aragithi na mbere na kumuhoera. Na mwiroreri nguririkania ati ng'ano cia Njera-ini Citu anake anini ni magikoretwo magikuruhanio kana magikorwo makinyitwo, na aingi maragikorwo makinyitwo na kwirikana magikoretwo ndugu-ini cia kiwendo na airitu matagikinyitie miaka 18, na Dennis ni umwe wa anake aria makinyitwo
akinyititwo na nguririkanie ngucokie thutha hanini nguririkanie ati mwanake ugwitwo Dennis agikorirwo agikeigirirwo ni agikorwo akinyita muiritu kia hinya undu uria ke atekite na nikio agikorirwo akiohwo kioho kia miaka 15 no ngoro-ini yake agikoragwo akiuga we niyo ndari undu ekire muiritu ucio na nionekanaga na maithori maingi muno agikorwo akiheana rugano ruru rwake na hau andu ne mathire hau comment section ni ya mundu gwitwo Simon Kibe na magikorwo magikimutumira ndumiriri ici mundu gwitwo Kim agikorwo akiuga hope justice will be found for this young man. Mundu gwitwo Priscilla Kimani agikorwo akiuga it was so emotional in a way I cried justice for him. Mundu gwitwo George Dungo agikorwo akiuga I can't judge because I'm not God. Mundu gwitwo Blessing Terry agikorwo akiuga justice for this young man cause boy child are in danger. Sari Mongai nake agikorwo akiuga may our Lord intervene in this sad case. May he judge the no fairly cause he is the only fair judge. All the best Mr. Kibe. Nake mundu gwitwo Kenneth Kamau Shege agikorwo agikimwira brother be blessed as you are blessings to many, continue with the spirit. Na icio ni imwe cia ndumiriri iria andu magikorirwo magitumira mundu gwitwo Simon Kibe na aingi ni maragikorwo makihoera mwanake ogwitwo Deno justice na magakihoka justice ni gukorwo igikionekana ihinda ritagugikorwo rigitake ihinda riraya. Kibe no murutani thukuru-ini wa NIBS Technical College na umwe wa anyiti itemi thukuru-ini uyu hari kugacirithia gikiro kia mathomo thukuru-ini uyu kuria tutangiriganirwo ni ndugu yake ya hakuhi muno na mwanjiriria wa thukuru ino Liz Muthoni wa Nyoike uria wiriga kuhuruka na Simon Kibe akimucakaya na njira nene muno na rugano ruru ni twakumemerekeirie guku gwa Gikuyu Flavor Media. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri ni twarikia gucemania o ringi na otogwo rakiona tukiri na mundu wikaine ta Simon Kibe na turi o guku gwo thukuru-ini wa ufundithania kothi cia moko wa NIBS College kuria turathi na mbere na gukiaraniria na andu matiganite iguru rigi igikuo kia Madam Liz wa Nyoike na karibu sana Mr. Simon Kibe guku ni njitagwo Nyarari ya Muranga na no nyende ututari ni twi ukoretwo wi murutani thukuru-ini wa NIBS Technical College no nyende hitari gi ututaririe wajoinire thukuru uyu ri. Thank you so much. Jitako Simon Kibe kuma kwa Inoro TV na Inoro FM na kadona ukoro de mutagathi hihi undu andu matoi ngoretwo de mwarimu guku NIBS College ndajoinire NIBS mwaka wa 2013 ndarikia mathomo makwa Jomo Kenyatta University na ngiuka guku niguririkana twacemania na Madam Lizi kundu DKBC na kini request muno akijira uthomithie ciana citu maundu megie utangathi na hau niho ndambirie guka NIBS na ngiambi kuruta wira mwaka ucio ndia developete uguo ehana thaa ici na koguo ni thabari nene muno ngoretwo NIBS na tukoretwo na Liz wa Nyoike. Kumania na hau niho ona ndambiririe kumwitaga interview nyingi muno na ndio mbere-ini yo ndathiaga media nyingi cia Gikuyu na hau niho twarutire ritwa mutaramu wa githomo na meikarire miega koguo ikoretwo thabari nene ya NIBS orondo mwete na Madam Liz wa Nyoike. Yeah. Na hihi no nyende taringi undaririe thutha wa kuingira guku thukuru-ini uyu taringi ni kothi ya umemerekia wakoragwo ugifundithania maybe hena specific unit iria wakoragwo ugifundithia muno makiria otoria andu aingi moe ngoretwo ngika maundu megi utuiria investigations na koguo thiini wa college ino ndoire guthomithia unit iria cikuhaniriirie na maundu megi investigation niguo kugeria ko brand no rejekaga thiini wa industry na riu na guku koguo thomithagia unit etagwo investigative reporting na igitagwo media management na nikoretwo na ngithomithia unit igitagwo social studies ira ina maundu maingi ma blend between industry na uria mundu afati kwa githomithio agitrain gutwika journalist. Yeah. Simon Kibe no nyende undaririe kuma mwaka ucio wa 2013 riria waingirire NIBS no nyende hihi undaririe thabari kanini uria mwana twarana na Madam Liz. Madam Liz wa Nyoike kando na gukorwo ati ni turathomithia kana ni wira nyandikitwo NIBS College ginya ndagika ino ni tukoretwo tugithie nja muno guthie mathukuru-ini na kwariria andu. And let me say this, kwina legacy yatigwo ni Madam Liz wa Nyoike na legacy iyo ni ya kwenda
equality ni akwenda andu magena githomo kiega andu maikare meikarire miega ni arari na ajina na muno na mwana wa kahe every time twathie tondu riu twathie event maybe ne kanitha mathiko kana kuria guothe twathie turathiaga turiana Madam Lizzy Alan Jenga mwiretu tago Aunt Trufena na nie twathie twambiriria kwaria Aunt Trufena arie Jenga Alan Jenga arie administrator wa NIBS nini ndiracoka kwaria na daria Liz arakoragwo ehariirie muno kwaria uhoro wigie boy child gutire handu aratigaga uhoro wigie mwana wa kahe tondu ni aronaga kwina emphasis nene muno irekagwo kuri mwana wa muiretu na kogwa kona ta mwana wa kahe mutige and onani ucio ndu gwenda ku request ona andu atwatigwo ni wega muno twicirie ore tukempower mwana wa kahe otogu Madam Lizzy arendaga. Wow, thank you muno muthenya wa ira after ndumiriri gukorwo ikiubuka ate Madam Lizzy ni ararikiri gukorwo akihuruka ni ndironire we personally ni uragikorwo ukiheana pole ciaku page-ini ciaku cia Facebook na ino nyendeta ringi na ta ciugo igiri uguo ukorwo ukidescribe Madam Lizzy arahanaga atia. Madam Lizzy arari mutumia wa kwinyihia ndugiragire ni mundu wi kindu giake ari mwinyihia mwendi andu na mundu wa kuigua tha. Most of the time Lizzy ngiramukorire akiwatch TV ni ugironire ni arawatch nyamu cina kiha akiguira tha andu marona thina thimu-ini yake ni ugironire akidownload video cia maybe andu bloggers mathiete makoya ringi mundu wina kiha ni nguririkana hena a certain journalist ndikugwetana wa TV iriku kwende gwatuikaga acangirwo na Lizzy we mwene ahuriire thimu akinjira tatuiria kana uhoro ucio mwana kesho araheana ni wama na akinjira akorwo ni wama ni ngumutumira kanyamu so ni arakoragwo so much compassionate na mundu raumia na no ahote kumuteithia. She was a great woman na mutumia tugutura turirikanite. Wow, koguo arari mundu wa guteithania in short. No nyende we wita mwarimu wa thukuru uyu tondu ndiramenya arutwo a thukuru ni matigitwo ni kindu kia goro muno makiria ukorwo ukimatumira ndumiriri cia macaka wita mwarimu wao. Niguga kuri students aitu othe kuri former students current students aciari othe aria manakorwo thiini wa NIBS inyuothe tukaiga pore handu-ini hanyu handu-ini ha everybody mundu othe Lizzy wanyu karahutagia everybody personally ndarakoragwo o mundu haha aramu impactaga at personal level ni arakorwo na time ya andu othe so tukaiga pore kuri andu othe mahutitio. Asante sana. Ndirakimenya kana thutha wa kamera hena mundu wina kiuria. Okay. Labda ugonge na familia. Sisi kwanza kwa familia tunasema pole sana na tunajua kwamba Mungu atawapa nguvu. It's a very unfortunate thing. Everybody is not hakuna mtu anakubali kwamba Madam Lizzy ameenda, but we need to accept hakuna njia nyingine. Tujipe nguvu kwanza kwa familia. I know one thing, you are well baked to take the mantle. So hakuna gap ambayo itakuwa hapo kwa sababu Madam Lizzy ameondoka. So ako pali pazuri, no pain, no struggles, she's just okay. Yeah. So the burial is set to be on Tuesday next week. There will be a memorial here at NIBS on Friday, and again kutakuwa na another memorial service. There's a circulation that is going on. I don't remember the exact place. ACK Church, I think Valley Road. So there will be two memorials. One memorial service will be on Thursday at the ACK Church. The other one will be on Friday at NIBS College, and then the burial ceremony will be on Tuesday at Tanga. Yeah. Jamii imempoteza mtu ambaye alikuwa na a very big heart ya kusaidia watu. Lizzy hangetaka kuona mtu akiteseka. I remember there's a time
one of our my student in journalism class alikuwa na shida ya fees na alikuwa anamalizia so that apate barua ya kwenda attachment, and this Wanyoike chipped in na akamsaidia kulipa fees. Not one student, not two students, many students amewasaidia, mostly from humble backgrounds. Wamesaidika, wamesoma because of Madam Liz Wanyoike. Indeed, it's a great loss. Asante sana. Nithagio muno Simon Kibe ona ithuĩ tugakiuga nĩ pore nyingĩ muno kũrĩ inyuĩ arimũ ona thukuru wothe wa NIPS Technical College. Na mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ family ũndũ ũmwe na thukuru wa Liz Wanyoike Preparatory ũndũ ũmwe na NIPS College. Nĩ ngatho.